Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe tũrĩanĩre kiugo gĩake kuma rwĩga rwa mana tukĩrora topic ĩrĩa tũkoretwo tukĩaria kiumia gĩkĩ na nĩ topic ya ciana cia Ngai na maũndũ ma ũteti. Ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano kĩnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ nĩ marathiĩ gũikia kura nĩgetha mathure mũthamaki, mathure governor, mathure senator, mathure MCA ona ma MP na andũ arĩa angĩ magĩthuragwo. Na nĩ wega thiĩ tũhana ta ciana cia Ngai atĩrĩrĩ, Ngai eno angĩenda gũtwĩra guoka maũndũ ma ũteti kana atũtigaga tuĩke ũrĩa tũkwenda. Reke ngwĩre angĩkorwo Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa mĩtũrĩre itũ, no nginya tũmwĩtĩkĩrie gwatha kinya mawendi kana mĩoroto itũ maũndũ-inĩ ma ũteti. Gũtirĩ handũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmweheria, tugaga angĩkorwo ti mwathani wa mothe, ti mwathani ona hanini. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtĩkĩra Ngai atwathe maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩkorwo tũgĩka ma mĩtũrĩre. Tũmenyage atĩ tũrĩa tũronire mũthenya wa ira, maũndũ marĩa makahanĩka nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa tũrathurana mwaka ũyũ maka affect mĩtũrĩre itũ na mĩtũrĩre ya ciana citũ na biacara citũ, na nĩ mabata mũno tũmatigĩre wanasiasa. Na nĩkĩo arĩ wega tũhana ta ciana cia Ngai tũthiĩ maru-inĩ tũhoe na tũmathe Ngai nĩgetha tũmenye wendi wake igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma ũteti. No maũndũ no mathũke angĩkorwo ciana cia Ngai mekũbehave ta andũ athĩ, twarie ta andũ athĩ, twĩke maũndũ ta andũ athĩ, twanjĩrĩrie gũthikĩrĩria propaganda na maũndũ marĩa mangĩ marario marathiĩ na mbere. Jesũ oigire niĩ nĩ niĩ ma, niĩ nĩ niĩ njĩra, niĩ nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na niĩ nĩ niĩ muoyo. Na reke ngwĩre tũngĩthiĩ kũrĩ Ngai nĩ egũtũteithia kũmenya ma na nĩ gũtũteithia kũmenya mwena ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũgama tũgĩthurana thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. No ririkane maumĩrĩra ũrĩa magakorwo mahana, ndũkagwa moko-inĩ ma ateti, ũkagwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ ũrĩa wendaga kuga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Reke agĩkũrĩithie na gũtongorie ona ũgĩtua matua ma gĩsiasa na ma kĩũteti mwaka ũyũ wa 2022. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wambararagia na Ngai nĩwe ũgũithagia. Ngai nĩ akoragwo expert wa gũcenjania, akeheria mũndũ akarehe ũrĩa ũngĩ, tondũ rĩu andũ othe rĩ makoragwo marĩ ake. Noguo nĩguo maandĩko maratwĩra. Nĩndĩramenya nĩ rũgano rwa Saũlũ ũrĩa warĩ mũthamaki wa mbere wa Isiraeli. Korwo no ũthome maandĩko wega, Saũlũ warĩ mũndũ ũmwe mũhoreri mũno akĩambĩrĩria. Kwanja kinya nĩ arĩ na ũhoro wa kũigua thoni. Agĩtuo mũthamaki ehithĩte handũ nĩguo twethagwo nĩgetha oke aitĩrĩrio maguta. No reke ngwĩre agĩtua mũthamaki agĩcama gatĩ kau, agĩcama ciringi, maũndũ magĩcenjia, agĩtuĩka mũndũ ũmwe mwĩtĩi na mũndũ ũmwe violence na mũndũ ũmwe arrogant. Agĩtuĩka mũndũ arrogant mũno, agĩcenjio. Na reke ngwĩre politics nĩ icenjagia mũndũ. Ũkona mũndũ mwega mũno, mũndũ ũrarĩ muma andũ, mũndũ mũhoreri na mũhei andũ gĩtĩo, oro rĩmwe nĩ anjia kwaria ũrĩa arĩa angĩ maragia, position ĩyo nĩ amũcenjia na nĩ atuĩka mũndũ corrupt. Na unfortunately rũu nĩ rũono rwa Saũlũ, tondũ agĩtuĩkire mũndũ mwaganu kinya hagĩkinya handũ Ngai akĩra Samueli, ndũkarĩrĩre Saũlũ rĩngĩ, nĩ ndamũrega, ndigwĩtĩkĩra atuĩke mũthamaki wa andũ akwa Isiraeli. Na reke ngwĩre my brother, my sister, Ngai nĩ areganaga. Ngai no akũhe position. No ririkane ũrĩa maandĩko matwĩraga, angĩkorwo ndũrĩ mwĩhokeku na kaũndũ kanini, Ngai ndangĩkũhe ũndũ mũnene. No nginya ũkorwo wĩ mwĩhokeku. Na rĩmwe Ngai no agũcamithie, reke njuge akũhe position nĩgetha one ũngĩbĩvu atĩa, agakũhe mbeca nĩgetha onie mbeca kana no ikũgarũre kana maũndũ no makũgarũre, agakũhe ga position fulani nĩgetha one kana kaũndũ kau no gakũgarũre. No unfortunately amwe aitũ nĩ twĩtĩkagĩria ũnene ũingĩre thĩinĩ wa meciria maitũ, tugetĩkĩria power ĩtũgarũre, tũgatuĩka andũ etĩi. Rĩu ũrĩa tũratuitaga andũ na gĩtĩo mbere tũgacenjia, tũkambĩrĩria kũbehave in a certain way. Power na mbeca icio nĩ icenjagia andũ, na no hakinye handũ ona ũkĩendaga Ngai aige ng'ania nĩ ndamũrega, Ngai akũrege. Na rĩu hehe ũgwati ũngĩrũmĩrĩra mũndũ Ngai aregete. Reke njuge ũguo, tondũ gũtiramakania ona ũngĩroma ibuku rĩa athamaki, actually ibuku rĩa Samueli wa mbere na wa kerĩ, ũingĩre athamaki, nĩ andũ mageragia kũrũmĩrĩra andũ arĩa Ngai aregete. Tondũ ũrĩrĩ Ngai nĩ aregete nyũmba ya Saũlũ, nĩ aigĩte atigwĩtĩkĩra maũndũ matuĩke athamaki, no nĩ kũrĩ arĩa maigire tũkũrũgama na Saũlũ. And unfortunately mũthia-inĩ nĩ gũthira mathirire. Nĩ ũgwati kũrũmĩrĩra mũndũ Ngai aregete. Na nĩkĩo arĩ wega tũhana ta andũ a Ngai tũgĩthiĩ mahoya-inĩ na tũkĩmatha Ngai, tũkera mwathani, tũgĩthura candidate A na candidate B, mwathani tũiyũrie na roho waku, no tũhe ũũgĩ wa kũmenya nũ ũngĩenda tũkorwo tũgĩikĩria
gũthikĩrĩria mĩtĩ nĩgetha tũtikarũgamane na mũndũ Ngai aregete. It is very important. Tondu Ngai nĩ areganaga. Maandĩko maratwĩra atĩ nĩ kũrĩa Samueli wa mbere 2. Maya nĩ mahoya na ngatho cia Hana. Arauga atĩrĩrĩ, mũtigacoke kwaria na mwĩkĩrĩro ũguo, kanua mũreke tũnyua twanyu twarie na mwĩtĩo. Nĩ gũkorwo Jehova nĩwe Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ na agacũrania ciĩko cia mũndũ. Ndũngĩmenya ngoro ya mũndũ ĩhana atĩa, no Ngai nĩ amĩũĩ. Mota manjamba cia ita nĩ moinangĩku, nao arĩa matarĩ hinya makaheo hinya. Arĩa marĩ ahũnu nĩ mendikithagia nĩguo mone irio, nao arĩa marĩ ahũtu nĩ mathirĩtwo nĩ ng'aragu. Thata nĩ iciarĩte ciana 7, na ũrĩa warĩ na anake aingĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Jehova nĩwe ũrehaga gĩkuũ na nĩwe ũrehaga muoyo, nĩwe ũharũrũkaganagia mbĩrĩra-inĩ na akambatia mũndũ oime kuo. Jehova nĩwe ũtũmaga andũ mathĩne na arĩa angĩ matonge, nĩwe ũnyihanagia na agatũganĩria. Oyaga mũthĩni akamũruta rũkũngũ-inĩ na akaruta mũbatari kuma kĩara-inĩ kĩa mũhu. Amũikaragia hamwe na anene na agatũma magae gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩ gũkorwo mĩthingi ya thĩ nĩ ya Jehova, igũrũ rĩayo nĩho aigĩrĩire thĩ. Ngai nĩwe wambararagia na Ngai nĩwe weheragia. Na reke ngwĩre nĩ wega ona ũgĩthiĩ na mbere gũsupport andũ arĩa ũrasupport, na ũgĩthiĩ na mbere kũmatha Ngai, ũgacũthĩrĩria mũndũ na ũkenda kũmenya tokorwo mũndũ ũyũ nĩ aforete out of favor na Ngai, kana Ngai ndarenda ũhoro wake. Hihi nĩ mũndũ warĩ so powerful, no rĩu warora ũkona ũrĩa maũndũ mahana nĩ magarũrũkire. Ũtanamba kũmĩki conclusion ithiĩ kũrĩ Ngai wĩre Mwathani, haha he ũndũ ũngĩenda kũnduta, he ũndũ ũngĩenda kũnjĩra, nĩgetha ona tũgĩthiĩ gũikia kura as much as possible tũramake based on a spiritual decision. Nĩ tũhoete na tũkamatha Ngai na tũkamenya na tũkenda kũmenya wendi wa Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ ũhana atĩa. Let me tell you, I'm not ndirakwencourage ũkorwo wĩ mwena wa candidate A kana candidate B. Korwo wĩ mwena wa Ngai, ũkĩmake decision yaku ũkanjĩra nĩ ndahoire na ngĩmatha Ngai na ngĩigua ũguo nĩguo Ngai andongoririe. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania we wĩ Ngai wambararagia na wĩ Ngai ũikũrũkagia. Watũririkania atĩ wĩ Ngai ũcenjanagia. Warutire Saũlũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene tondũ nĩ atuĩkire mwĩtĩi na agĩtuĩka mũndũ mwaganu, no kĩambararia kamwana getagwo Daudi, kamwana kanini no gĩkahe bĩba. No hoere my brother na my sister, ona ngĩhoera tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ, ũngĩtũteithia kũrũgama na andũ arĩa we ũrarũgama nao. Hingũra maitho maitũ nĩgetha tũngĩona Daudi ũrĩa ũcagũrĩte kahinda ta gaka Mwathani, ũrĩa tũngĩrũgama nake na nĩgetha tuĩke kĩrathimo na tuĩke ũteithio kũrĩ bũrũri witũ, kũrĩ mĩtũrĩre itũ na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka mĩaka 5 ĩgũka. Gĩtũteithie, ndũkareke tũmake decision nĩ ũndũ wa emotions, ũreke tũkũmathe tũkũhoe, na nĩgetha matua marĩa tũngĩtua makorwo matongoretio nĩ roho waku. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, na nĩ ndona message cianyu. Karathi Harũni wĩ kĩrathimo my brother, nĩ ũngenagia, nĩ ũndathimaga. Ngai arokũrathima na agũtuge na gwĩke wega. Semiano Ngai wĩ kĩrathimo nawe, ũkoragwo hamwe nani every day. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tha cia Ngai no tugi wake ithiĩ na mbere gũkũingĩhĩra. No ririkane Ngai nĩ ariplacaga. Ngai akũheaga atĩ please be humble, tondũ nĩ akũrutaga na akarehe mũndũ ũngĩ. Tũtikĩrathimwo nĩ Ngai na tũtindie thayũ. Wega wa Ngai no tugi wake ituonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Asanteni sana. Thengiũ mũno.